Mimi nifanyiwe na yule Petro. Ni mimi ni wa. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ na maabitha a ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ĩrĩa maabitha aya marakũngũagĩra thigũkũ yao ya mwaka mwerũ hamwe na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ ta wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ũrũgamĩrĩri wa itũũra rĩrĩ ũkĩranĩra kũhĩtana na ciĩko ici. Ta rĩu mũndũ ũrĩa ũrendia angĩnyona e haraya nĩ kũra oraga, na tondũ angĩona mwananchi wa kawaida ndoraga rĩ, nĩkĩo ndĩrenda maheage information nũ wendagia, tondũ nĩ mekũmuona. Ũndũ hihi ũra involve crime, either violence against women, sexual violence, ũici, ũndũ ũcio naguo nĩ escalate-agwo kaneo respective police stations within Ndenderu nĩgetha nao mathiĩ na mbere kũ deal naguo kũringana na ũrĩa watho ugĩte. Mwena-inĩ wa nyumba kumi mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria mũbango ũyũ na gũkũrana arĩa maraikarania nao gũkũ kanitha ũkĩranĩra kũgacĩrithia mũbango ũyũ. Koguo twĩ ta kanitha nĩ tuonete atĩ nĩ to nginya tũkorwo twĩ raini-inĩ ya mbere kuonia andũ aitũ no nginyagia matĩye thirikari, na to gũtĩĩa thirikari ĩ wiki, no nginyagia tũrũmĩrĩre maũndũ marĩa mothe magĩrĩire ma mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo, na nĩgetha ĩtũtongorie tũtigĩrĩre tuona atĩ maũndũ mothe megiĩ ũthii wa na mbere wa mĩtũrĩre ya andũ aitũ na mĩtũrĩre ya itũra matũra itũra rĩrĩ tũikaraga rĩa Ndenderu nĩ yakinyanĩra. Nakuo mwena wa Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi maũndũ matirarĩ na ũtiganu kũrĩa maabitha a borithi macokeirio ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩte na gũcenjia itũũra rĩrĩ rĩrĩa hau kabere rĩragũmĩirwo nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tunawashukuru sana wananchi wa Dandora sababu mumekuwa mkishirikiana na sisi kila wakati kwa kutupatia information ambayo imetuwezesha kupambana na uhalifu. Rĩu wĩra nĩ kũrĩ mũingĩ kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.